Tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Nekurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. No yo nĩ mũciĩ wa ũtugi Notana Inooro FM mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akangitĩra ona ningĩ mahinda maya ngamũgatha mũno makĩria nĩ kũnjiga muoyo ona kũhe mwaka ũngĩ mũgima ũmũthĩ gũgwĩra mũthenya ũrĩa ndaciarirwo na nĩ coincidence tondũ ndaciarĩtwo kũrĩ mũthenya wa Wednesday no mũthĩ nĩ Wednesday na ndaciarĩtwo mweri 15 wa Oktoba no mũthĩ nĩ mweri 15 wa Oktoba na nĩ ũndũ ũcio ngagatha Ngai nĩ kũhe mĩaka ĩyo no tũũro ũyũ na ngamũhoya thiĩ na mbere kũhe ũũgĩ hinya wa kũhota gũtungata kũmwĩhoka kũmwĩtĩkia ona ũgima mwega wa na thengio mũno nĩ ndũmĩrĩri cianyu cia kũicĩra happy birthday ngagatha Ngai nĩ tondũ wanyu na ngahoya Ngai ehenya thiĩ na mbere na kũmũtungata na kũruta wĩra wa Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene na ndĩrona nginya jeshi ya kũrĩa gwa Facebook gwa social media makĩnjĩra atĩ njine jeshi kĩni rĩu mũndũ ena birthday we tu ocinanaga kĩni nĩ gũcinwo acinagwo rĩu nĩ mũcokanĩrĩre mũnjikĩrio mũndũ wa gatũĩ ndungata ĩkĩrĩe birthday wega aigue wega bwana wanyu akĩrĩe birthday aigue wega nĩ inyuĩ mũbatiĩ kũmũcina kĩni nĩgetha ona akĩgĩa na hinya wa gũgĩthiĩ na mbere na gũtungata ona mũno ningĩ mũhoere mũno na mũcokerie Ngai ngatho nĩ hau anginyĩtie korwo nĩ gĩthũngũ ngwaria ikiuga this far the road has been Ebenezer nginyanagia haha tũkinyĩte Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa no tũũro-inĩ wakwa na ngamũgatha mũno ngumona ũgũcicokerere Mwathani kuga happy birthday to me and thank you so much ona nĩ gũthura Inooro tũgathiĩ na mbere na kũrikĩria tũgathiĩ na mbere na kũhoka Ngai tũgathiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani tũgathiĩ na mbere na kwĩrekereria kwĩ Ngai ona kũmwĩhokera maũndũ maitũ na mĩtũrĩre itũ nacio ngumona ũgoci icokerere Mwathani Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũrĩa ũtũigĩte muoyo ũrĩa ũkũigĩte ona ningĩ ũrĩa ũtũigĩte maũndũ-inĩ marĩ mothe Nekurikiria na ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio ningĩ bũrũri-inĩ ũkĩrokire kũgũmĩrwo nĩ kĩeha kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ prime minister wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya mũtigairĩ Raila Odinga ũrĩa ũrĩkiri kũhurũka arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India na tũgakĩoya mweke ũyũ ona kuma kwa Inooro FM gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya arata ona arĩa mararĩ arũmĩrĩri ake na bũrũri wothe na thĩ yothe mahinda maya ma gũcakaya gĩkuũ kĩa njorua ya ũteti gĩtugĩ kĩa ũtongoria na kũrũĩra ũma na kĩhoto na waragania ona ningĩ rĩtwa rĩake rĩgũtũra rĩandĩkĩtwo mabuku-inĩ ma kĩririkano nĩ tondũ wa maũndũ na itemi ananyita harĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya na tũkiuge Mwathani ahurũkie ũhoro mũtigairĩ mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga Shesheni hakuhĩ nawe harĩa tumĩte na harĩa tũgũthiĩ no twĩhokete Mwathani na tũkamweterera na tũkamwĩtĩkia na tũkamwĩrĩgĩrĩra ona ningĩ tũkamwĩra atĩ atũteithie maũndũ-inĩ marĩ mothe tondũ Mwathani no arĩ tũteithagia na rĩngĩ rũgendo mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kũritũhaga mũtũrĩre nĩ ũgĩaga na hinya gũkaritũha na tũgatorio nĩ maũndũ ona ningĩ rĩngĩ tũkona no nduma gwakĩa gwatuka no nduma yũkaga na ĩkahovanĩria andũ
ona to uguo nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩngĩ ona nduma yoka no tũgĩaga na maũndũ tũkwĩruta no tũgĩaga na maũndũ tũkwĩruta kumana na nduma ĩrĩa tũkoraga mũtũrĩre-inĩ ũyũ na ĩgatũgĩtĩra hinya nĩ tũgĩaga ona maũndũ na ciũria twĩyũragia na tũgakorwo atĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ na bamĩrĩ-inĩ citũ na arĩa tũikaranagia nao nĩ atĩ tũgakorwo atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũkũgĩa na gĩthomo tũkwĩruta ona ningĩ to ũguo tũtikanae kũriganĩrwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kwega hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũtheri ona tũkeruta hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha ona tũkeruta hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre waritũha ona tũkeruta atĩ kwĩna mathĩna na kwĩna moritũ ona kwĩna ũhoro ta ũyũ ũgũmĩire bũrũri wa gĩkuũ kĩa ũrĩa arĩ Prime Minister Raila Odinga nĩ kũrĩ Ngai wĩkĩraga andũ ake hinya nĩ kũrĩ Ngai ũmagĩrĩria andũ ake nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga gũtũmĩrĩria na Paulo akĩandĩkĩra Korintho marũa ma kerĩ ũngĩthoma mũrango wa mbere ũthome mũhari wa 3 na wa 4 oigaga we ũrĩa ũrĩ Ngai na ithe wa Mwathani Jesu Kristo arogathwo wethei witũ mwene tha na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria mũhari ũnyauga atĩ o we ũrĩa ũtũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe nĩgetha ithuĩ tũhote kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ makoragwo marĩ na thĩna ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩrio kũu ithuĩ ene tũũmagĩrĩrio nakuo nĩ Ngai tũkagĩa ihinda rĩa gwĩkĩra arĩa angĩ hinya rĩngĩ ona wanakuĩrwo ũgatigwo nĩ andũ anyu na gũkaritũha no Ngai nĩ ahotithagia ũkagĩa na mũndũ ũkwĩra atĩ ndagereire thĩna ũyũ ona akorwo rũtiguanagĩrwo ona akorwo maũndũ nĩ mokaga maitũ na tũkarigwo nĩ atĩa no kũgerera kũũmĩrĩrio kũu nĩ Ngai tũũmagĩrĩrio nakuo tũkahota kũũmĩrĩria arĩa angĩ tũkahota gwĩkĩra arĩa angĩ hinya tũkahota gũkorwo atĩ na manati itherũ Ngai nĩ atũteithagia na Paulo akĩarĩria Korintho aratũririkania atĩ ũrĩa Ngai okaga ona mahinda-inĩ marĩa ma nduma ona agatũũmĩrĩria tũkahota kũũmĩrĩria arĩa angĩ